President William Ruto nĩ erĩgĩte kũruta watho wa kũratha arĩa mararũrũngana na makaiya makatharĩkĩra police stations kana magathiĩ kũiya, akiuga marathwo kũgũrũ. Nake minister wa interior nĩ erĩgĩte kuga andũ makarathagwo moragwo arĩa marathiĩ magĩtharĩkagĩra police station na kũiya mĩcinga. No rĩu ũndũ ũrĩa wamerire nĩ atĩ nĩ akamatũmĩra mawakiri marĩa magathiĩ kũmarangĩra kana magathiĩ kũmagitĩra. No hĩndĩ ĩrĩa Cleansi Masinde ararũgamĩtio mbaũ-inĩ agĩkũĩrwo kũratha hũka ũtethaĩte na matharaita, gũtirarĩ president na gũtirarĩ ministers. Kũrerĩkana atĩ ararĩ na gĩkũbia arekĩraga akainamia ũthiũ wake, na to ũguo tu, nĩaronekanire agĩita maithori thutha wake gũkorwo athomeirwo thitango. Thĩ ĩrĩa araikaraga ya gũkorwo ena uniform na mũcinga nĩ ĩrakoretwo ĩtarĩ ho, na arekorire handũ arĩ wika, gũtirĩ mũndũ wa kũmũteithĩrĩria oro na hanini. Ici ciĩ karatathi-inĩ kau ga kana oro ũndũ ũmwe na ga gatano, mbica ithatũ cia ũrĩa arathire mũthuri ũgwĩtwo Boniface Kariũki wa Mwangi, ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, nginya Boniface agĩkinyĩrĩrwo nĩ kũgwa thĩ. Ciĩ hau karatathi-inĩ kau, na karatathi ga kana na ga gatano nĩcio itambũrũkĩtie ndeto icio cia mũndũ ũcio ũgwĩtwo Cleansy. Kũrerĩkana ndararĩ na mũndũ wa kũmũteithĩrĩria oro na hanini, ona thengia ya gũkorwo nĩ merĩirwo. Murkomen Kipchumba ndararĩ kuo. Abithaa wa borithi ũrĩa marĩ nake wĩtagwo Duncan Kiprono arerĩkana nĩ arakorirwo we akĩehererio thitango nĩ tondũ wake gũkorwo atĩ ndakuruhanire na gĩkuũ gĩake. Mũndũ ũrĩa warathire Kariũki etagwo Cleansy. Ciĩ hau karatathi-inĩ ga kana na ga gatano atĩ ahota gũkorwo rĩu akĩrũgamio mbaũ-inĩ agĩkũĩrwo njũragano icio ciĩ hau. Na harĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ James Nyikal, aroririe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ arangagĩre kana akoragwo agĩethera andũ arĩa marathondeka na mathibitarĩ ũrangĩru mũingĩ nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa kĩrĩgĩte kũhanĩka gĩtengera. Page 2 na 3. Page 2 na 3, karatathi ga kerĩ, ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ riboti njerũ ĩrarutirwo nĩ rũhonge rũrĩa rũhũranaga na ũhoro wĩgiĩ ũgwatania wa virus cia HIV. Rũhonge rwa NASCOP na rũhonge rwa UNAIDS nĩ cirarekereirie riboti ĩgiĩ ũgwatania wa mũrimũ ũyũ, na kũrerĩkana atumia arĩa marĩ na virus cia HIV nĩ makoretwo hihi makaga kũheo mataro mega rĩrĩa mathiĩ kiriniki mũndũ ohete nda, na thutha wa kũgĩa kana magakorwo makĩongithia ciana, na mũtumia ndagĩrĩirwo kuongithia mwana na HIV tondũ kana nĩ gekũgĩra mũrimũ hau. No rĩu kũrakĩrĩkana nĩ namba ĩyo ya ciana iria igĩte mũrimũ wa HIV nĩ ũndũ wa kuonginga manyina yongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 7.3 nginya gĩcunjĩ gĩa 9.3%. Riboti ici ironania ona gũkũ ti kũrĩa mũno mũrimũ ũyũ ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene, nĩ icigo cia bũrũri kũrĩa gũtakoragwo na ũgwatania, na nĩ riboti ĩrarekereirio harĩ ũtuĩria ũrĩa wekirwo mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirie wa 2024. Ndathiĩ ndakora ikuũ cia mũrimũ ũyũ kana ikuũ cirahutania na virus cia HIV nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana ikinyĩte hakuhĩ ciana 2685 nĩ ikoretwo igĩkua kumana na ũgwatania wa mũrimũ ũcio wa HIV na mũkingo. Na gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, andũ arĩa mararwarire HIV 2023 marĩ 16,000. Mwaka ũcio ũrathirie namba ĩrongerereka ĩrakinya 19,991. Riboti ĩyo ĩrĩ haha na nĩ ũgũgĩkora kũrĩa. Nakuo Masai Mara nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ kuona nyamũ iria ciĩtagwo ngatata kana wild beast, nĩ hĩndĩ ciumĩte kũrĩa bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Tanzania igĩkĩrania rũĩ rwa Mara, iria ciahonoka kũrĩo nĩ ing'ang'i. Kũrerĩkana kũrĩ na agendi makĩria ma 20,000 maimĩte mabũrũri-inĩ mao gũthiĩ kuona nyamũ icio. Nĩ thama ĩrĩa ĩragwo nĩ igegania rĩa kanana thĩinĩ wa the eighth wonder of the world. Ciĩ rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ kau ga gatatũ, ga kana na ga gatano nĩ tũmenyithirie. Ũngĩthiĩ karatathi ga gatandatũ Ceceni hakuhĩ nawe.